Nĩ thayo Ũrenda advice? wa ũka. Give me an Koguo advice. ĩrũgamagĩrĩra kĩ? Ĩrũgamagĩrĩra kĩndũ Shut up gĩgwĩtwo and listen. wĩirigo kana kĩa, Andũ aya wendo marauga atĩ na ũrangĩri ũrĩa ũheagwo nĩ no nyũkwa nĩ moĩ mwana kana haha no nginya na ũnyite mũkĩhaica to ũrĩrĩ maitũguo na mũgũciari matiarĩ ho amathabiga ona mangĩkĩra amathabiga rĩngĩ atĩ nĩkĩ mwana tondũ twacoka nĩ wa harĩ ha mũriũ wao ũmbi ũcio wa wakomire ũngai-rĩ na no no ũkorwo na nginya mwana tũngĩaria ũhoro wahetwo wa mbegũ nĩ mũndũ mathabiga kĩu nĩ kĩũria kĩa nĩkĩ mbere tondũ nĩtũĩ atĩ mwana no aciarwo na age kuongithio kuongithio nĩ nyina. Mwana no aciaragwo agoka ũndũ andũ aya nĩ maugire matiendaga akaga kuongithio gũkuona ona nĩ nyina matiendaga gũkuona akaheo na what you manage call mangĩ ta nursing mau. mothers. Ĩyo nĩ sarakasi ya kerĩ. Na nĩ kũrĩ So the only atumia reason marutaga marauga iria ũhoro ũyũ na ũthire ndarĩ o gũcokanwo hana nĩ maithori gateki mau mothe nĩ mũtumia maĩ ũcio maĩ marĩa mũtwĩra moraga harĩa nĩ ma mũgũnda kũnyirĩrĩria na ndarĩ o hana mwana kana nĩ nĩ ũtethi mũno ũrĩa wĩra ũrathiĩ. Perpetua Koguo nĩ kwanĩrĩra onake mũciari mũndũ nĩ marĩ kaũndũ ũrenda kau advice. agakorwo nake etagwo nursing mothers na nĩ ngwenda ũthiĩ ũkamũrĩria na njĩra ya makĩria na njĩra ya gũkĩrĩkĩrĩra kĩrĩa gĩtuĩkĩte kĩrakũhonokia muoyo. Gana nĩ ũrenda ũgaĩrwo harĩa gĩkometio kana ũheo mbica yake ũcurie gwaku tuokega tũtice Asha. mbica yake Asha. kĩrĩa yagũtwatĩ ũcurie gwaku. So do this, nĩ mwagĩire mwana nake but there's no relationship. Hatirĩ relationship mwagĩire. Nĩ akũheire mbegũ wethiĩ ũkũre mwana ũcio na kũrĩa ũrere mwana kĩvyako, you may find someone na mũndũ ũcio akuoe mũrere mwana ũcio na mũrute mwana ũcio rĩtwa rĩu mwamũturĩra na kũrĩa. Mama wanyu magũteithia gũkũra mwana ũcio na kũrĩa mũtikamũite na kũrĩa tondũ ona ti waku na ndaroka kũmũgũra. Mũhe mwana ũcio rĩtwa kwanyu. Ũcoke andũ aya-rĩ tiga gũtinda ũkuranĩtie na andũ na hatirĩ kĩndũ marakũhe. Unless nĩ wenda ithe wa mũndũ ũcio nake ũhikie na tũtigĩkaga ũguo-rĩ, just let them be. Wetindĩkana na cira waku okorwo nĩ ũkarĩhwo na to nginya ũrĩhwo no ũkorwo nĩ ũkarĩhwo whatever you be given tondũ na haha no hakũgĩa mbara tondũ wamonia nyingĩ nĩ watigana naguo cira. Rĩu nĩ njũĩ nĩ magũtwara igoti-inĩ. Igoti-inĩ nĩ wakiri ũthiaga tini we have our wakili no rĩu akorwo nĩ they just do follow up gũtirĩ mũndũ ũthiaga igoti-inĩ harĩa mathiaga igoti-inĩ harĩa mathiaga igoti-inĩ ithe na mũrũ wa nyina tondũ nĩo ma witness the postmortem nĩ marutire ũira na marutire online so nobody goes to court but follow ups na kĩrĩu niĩ nĩ niĩ manjĩraga thiĩ na kĩ ũguo. Perpetual look for someone else. You can still find someone else and be happy with them. Another thing is this. Mũndũ ũyũ ũraigua nginya kwao ndathiaga aikarĩte mĩaka ĩna atarĩ athi kuona ithe na nĩ ithe mũmũciari. We na wĩ stranger kumĩtana na 10 years. Nĩ 10 years. Yes, 10 years. Ũcio nĩ wao maciarĩte. Rĩu we wĩ stranger out of nowhere acirĩkuinĩ ũcoke ũke wenda kũharũkanio nao mwĩkage atĩa nao. Mwandĩkanio nao mwĩke atĩa nao. Na mũndũ nĩ acokaga akeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tondũ nĩwe mwanjia relationship nake na eherio nĩkĩ? Tokorwo eherio tondũ thigari nocio cicokaga baadaye cigoka cigakũgera ngero. We wagĩrĩirwo nĩ gũkena uge nĩ wehererio gĩko kĩu. Tigagai kũrora gĩkuũ hĩndĩ ciothe na njĩra njũru. You have to look at separation. Hĩndĩ ciothe kĩndũ gĩothe gĩakua gũciaragwo ũndũ mwerũ. Mũndũ ũcio akua kũhera mũtũrĩre-inĩ waku na ndiuga atĩ ndwamwendete for whatever reason. No akua nĩgetha gũciarwo kĩndũ kĩerũ so that you can start a new life. Na andũ hĩndĩ ciothe macũthagĩrĩrio harĩa ha maithori nĩ arakuire arandiga but wĩ mũndũ mũgi ũngĩrora mũtũrĩre wa thikũ ici nĩ ũkuona na mũndũ ũtanatigwo na agerwo ngero. Na to mũndũ ũcio nginya nĩ mũrathiĩ kwao wacoka ũkaigua akiuga atĩ ona wacoka wamenya atĩ ona kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ũcio ndakendwo kũrĩa rĩtwa rĩrĩ mwangire arĩ na thĩna. We nĩ wakurureria rĩtwa rĩna gĩko kuga thaika mĩaka 10 ĩtathiĩte. So I don't want you to take my advice. However, these people are only interested in you tondũ hena cira ũrathiĩ na mbere matirĩ na bata nawe tondũ ona ũngĩkagĩa na njoka ng'eni ũreteire ũkainũka Ndithemba agĩgĩkoma March ndigwĩciria ona Ndithemba ĩyo nĩ ũngĩagĩthiĩ tondũ ona no agĩona agĩkomire March. Koguo na wagĩrĩirwo nĩ kũmenya icio ciarĩ ng'ano ciaku cia marimũ ũkĩra atĩ nĩ mũgathiĩ kwao Ndithemba. Hiyo ilikuwa hadithi ya kaka Dubu na kaka Sunkura, ilikuwa kwa kichwa yako, haijafanyika. Tukakiuga nĩ gwakunderire
no nĩ gũcoka gũkĩarame na ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũngĩ, to nginya nĩwaigua nginya nda yaku yarĩ na mathĩna atĩ mũndũ aragwĩkĩra nda acoke akwĩrage wũi to tangĩciara kairĩtu. Kairĩtu gaciaragwo atĩa? We wĩ igũrũ nake thĩ kana gũthiaga atĩa? Ndĩruona nginya nda ĩyo nĩ mwanjĩtie managĩ atĩ wũi ndingĩenda ũciare kahĩĩ gwitũ nĩ gũkorwo mathĩna. Kahĩĩ gaciaragwo na mwena ũrĩkũ? Na ũmotho kana na ũrĩo? Anyway no gũkĩaria away from that, nĩtwaria ũhoro wa nyondo, haha nĩho nyendete. To nĩ cikĩhakagwo maguta, ũgakĩigua cikĩinĩrwo cihakwo maguta na ciĩkwo atĩa, mũkĩigua cikĩinĩrwo, ingĩ cikainĩrwo citirwo na maũndũ mangĩ ta mau. Now rĩrĩa mwana aciarwo gũtiramakania kana nĩ mwana wa mbũri kana nĩ njaũ, whatever reason, hatirĩ mũndũ wĩraga kĩrĩa gĩaciarwo kana nĩ kanyau harĩa mũkamo ũrĩ. Tũkũĩta mũkamo to tũraria ũhoro wa nyamũ, no tuoka harĩa itũ tũgacihe itũ tũgagĩciĩta nyondo. So kana gaciarwo ka nyamũ, the first thing gathiaga gwetha nĩ rũnyondo. Ona gatarĩ maitho ũguo kanyau gatahingũrĩtie maitho, wonaga gathiĩ nyondo-inĩ ũkauga ta ine gaka na gatirona maitho, no wakera hau nĩ harĩ nyondo, no wakera hau nĩ harĩ mũkamo, nĩ mũkamo ũrĩa nĩ wa nyamũ, no wakera haha nĩ harĩ mũkamo. So nĩ ĩtagwo instinct atĩ rĩrĩa we waciarwo ũcoke wambe ũrore nyondo ciĩha. Nyondo cikoragwo gĩthũri, ũkaigua mũndũ wakwa hũra gĩthũri, hũra hagi we. Nyondo cikoragwo gĩthũri kana nyũmba ya kana harĩa ngoro ĩkoragwo na nĩho mũciĩ. Koguo nyondo ciĩ mũciĩ, nĩtwanjie hau. Nyondo nĩ mũciĩ. Nyondo nĩ mũciĩ na njĩra ĩrĩkũ? Nyondo kana gaciarwo gathiaga he nyondo to nĩho hena wĩirigo, nĩho hena nourishment, nĩho hena irio, nĩho hena noririkana thakame. Iria rĩrĩ kana gakaronga rĩrauma he thakame, na nĩtũrĩ kĩrĩra gĩa thakame na kĩndũ gĩgwĩtwo thigino na maithori. Mau mothe nĩ maĩ marĩa mothe maumaga mwĩrĩ waku nĩ marĩ kĩrĩra kĩrikĩru mũno. Kana nĩ ũtendero ũrĩa ũgĩaga perpetua, kana nĩ ũrĩa onake mũndũrũme agĩkomaga agĩkorwo nake nderĩga akagĩa na nitric emissions. Kĩndũ gĩothe kiumaga mwĩrĩ kĩta njĩra ya maĩ nĩ kĩrĩ kĩrĩra kĩnyitithanĩtio, kĩrĩra kĩriku mũno kĩa muoyo. So mwana ũronga iria rĩ, aronga iria riumĩte he thakame, nayo thakame ĩno rĩ yumĩte ha? Yumĩte harĩa he rũrĩra, yumĩte harĩa rũrĩra rwake he maitũ wao nyene, maitũ mũmbi thĩ ĩno itũ tũikaraga. Koguo nĩ haroka kũnyitithanio na ndera icio, na nĩkĩo ona gũtiramakania ngaa nĩ nyau ngaa nĩ ng'ombe, yaciarwo kĩndũ kĩa mbere nĩ nyondo, to nĩ gũcoka na mũciĩ. Tũngĩcoka kĩrĩra kĩa ngũngi kana kĩrĩra kĩa ũhũngi wa njata rĩ, nyondo nĩyo mwĩtaga, nyondo cikaraga mũciĩ wa thabina, nĩyo Nuhu, the Noah's Ark, kana nyondo cikoragwo cikarĩte hakuhĩ na mahatha. Mahatha nĩ cianda ciaku kwaranĩria, na nĩkĩo ona wĩ nyondo igĩrĩ. Ndi ndacemania na mũndũ wĩna nyondo ithatũ, that would be interesting, no citingĩrema. Guoko gũkũ ĩmwe, gũkũ kũngĩ ĩmwe, na gũkũ kũngĩ iromo. Ithatũ ciaingĩha inya icio no twĩtanire, twĩte agacikũ meragwo manyitaga igĩrĩ igĩrĩ, hau no matũteithirie. Nĩ wega gwĩciria maũndũ maya to no ng'ano. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, nyondo tondũ ci haha gĩthũri-inĩ nĩ mũciĩ nĩ ngoro rĩ, nĩho mũciĩ wa roho waku we. Ngoro yaku, CDM kĩratũinaga rwĩmbo akauga ngoro yakwa ĩrĩ muru, ngoro yakwa ĩrĩ muru, yanga kwa nyina wa Njeri na kaũndũ ta kau. Koguo muoyo waku we kana ngoma yaku ĩ mũciĩ, ĩkoragwo ĩ mũciĩ hakuhĩ na nyondo kana nyũmba ya kana gĩthũri-inĩ. So ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ hinya wa nyondo nĩguo tiũkorwo na gĩthũngũ nurturing kana wĩirigo, kana kĩndũ gĩgwĩtwo hinya wa nyũkwa, maternal energy. Koguo tukauga iria rĩa nyondo rĩkoragwo rĩnyitithanĩtio na ũmaitũ, what you call motherhood, kana kĩndũ gĩgwĩtwo the nurturing energy, kana ũreri nĩ thayũ wa ũka. Koguo ĩrũgamagĩrĩra kĩ? Ĩrũgamagĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo wĩirigo kana kĩa, wendo na ũrangĩri ũrĩa ũheagwo nĩ nyũkwa, kana haha no nginya ũnyite to maitũguo mũgũciari, a mother figure. A mother figure ĩraingĩra nĩkĩ? Tondũ twacoka harĩ ha ũmbi wa ũngai rĩ, no nginya tũngĩaria ũhoro wa mother figure. Nĩkĩ? Tondũ nĩtũĩ atĩ mwana no aciarwo na age kuongithio nĩ nyina. Mwana nĩ aciaragwo, hagoka ũndũ
akaga kuongithio nĩ nyina, akaheo what you call nursing mothers. Na nĩ kũrĩ atumia marutaga iria na ndarĩ ohanda, atĩ mũtumia ũcio mũtũrĩre wake wothe nĩ wa kuongithia ciana na ndarĩ ohanda. Ũngĩthi mũno kwa Itheramu, the Muslim ladies, nĩ marĩ kaũndũ kau, ũgakoraga atĩ etagwo nursing mothers. Na haha nĩ ngwenda ũnyite kaũndũ kamwe nĩgetha ũnyite kĩrĩra kĩa iria na njĩra yorikĩru. Mũtumia ũrĩa ũkoragwo ũhetwo wĩra wa kuongithia kana na ti gake, angĩongithia kana ga kahĩĩ, acoke areherwo kana ga gĩkũyũ ongithie, atĩ ongithia ga kahĩĩ na nĩ areherwo kana ga kairĩtu ongithie, twana tũtũ twĩrĩ tũtingĩhikania. After being nursed by that mother, twana tũtũ twĩrĩ tũtingĩgĩa kĩhiko na matingĩkomania, to mataragwo nĩ mathukane, mataragwo nĩ matuĩka to monga nyondo ĩmwe. Na ũririkane mũtumia ũyũ rĩ, ona ndarĩ akomwo nake, ona ndarĩ ohanda, no nĩ arutaga iria. Ngwendaga ũnyitithanie kĩrĩra kĩu gĩa gwĩka atĩa, gĩa iria rĩa mũciari, nĩgetha wone rĩna tũtingiuga nĩ runye, no rĩna there's some code hidden there spiritual. Nĩkĩo turuga atĩrĩrĩ, iria rĩa mũtumia nĩ life giving, tukauga no nginya mwana aheo iria rĩa nyina nĩgetha agĩe na survival. Atumia nĩ marathi makahĩtia nĩ gũtiga kuongithia ciana tene. Tau nĩ ngũkomentĩte haha ndauga mwana agĩrĩirwo nĩ kuonga nginya akinyie mĩaka 4, rĩrĩa mwana ũrĩa acokagio ihu nĩguo ongaga nginya mĩaka 4, mauga atĩ ndangĩonga tondũ nyina nĩ arathi wĩra. Agĩrĩirwo nĩ nyina auma wĩra, agĩkinya mũrango-inĩ nyonyo, agoka ongete. Nyambura wakwa ongire nginya ena mĩaka 4. Nyina aumaga kũrĩ aumaga cukuru agoka kuonga, aumaga cukuru akinya the first thing nyonyo, nyina agaikara thĩ akamũrutĩra kĩnyondo akonga, na nyondo cia mũnjirũ citirĩ ciagwa atĩ nĩ ũndũ wa kuongwo mĩaka 4. Nĩ ndĩrekĩra wĩra ũcio, auga citirĩ ciagwa. Koguo iria rĩa mũciari na mwana nĩ rĩa kũnyitithania, nĩ rĩa rĩtwa rĩrĩa rĩetha rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩa foster. Nĩ njiguaga mũkĩaria wa foster mothers na maũndũ mangĩ ta mau. Mumbui rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩa foster nĩ rĩrĩkũ? Nĩgetha tũingĩre kĩrĩra kĩa ũrĩa iria rĩnungaga, tondũ haha no nginya ndikĩre kĩrĩa gĩtũmaga ũigue mũndũ akĩrwo mũtumia nĩ Karanja. Karanja. Karanja gĩkũyũ nĩo gĩatwĩre. Rĩtwa foster ya gũtwĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtumia arerwo nĩ aranunga iria rĩ, kaigua mũtumia ũcio nĩ aranunga iria. Iria rĩu kũnunga kũu ũraigua iria rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo emotional connection. Ũguo nĩ kuga atĩ mwana angĩkorwo ena stress, to ciana nĩ cithiaga cikagĩa stress, mwana ũcio aninagwo stress nĩ iria, mũrukĩ wa iria rĩa nyina. Ũrĩa nyina anungaga maria, mwana ũcio nĩ ta ndawa, nĩ ta ndawa iria, nĩ ta cocaine, ũrĩa mũndũ ahũthagĩra cocaine, ahucia cocaine na maniũrũ akaigua ahorera. So iria rĩrĩa rĩa nyina, ta njiguaga mũtumia akĩrwo tiga wĩthambe anga wĩkĩre anga masponge gũkũ tige kũnunga iria. Iria rĩagĩrĩirwo nĩ kũnungĩrĩra mwana. Wewe ndio ũranungĩrwo nĩ iria rĩa mũtumia ũgĩka atĩa, we mũtumia ũrĩa ũngĩ, uwe mũtumia nĩ aranunga iria. Wewe ndũrĩ na nyondo ciaku ũngĩnungĩra, to ĩkorwo wĩna fetish, to no gũkĩrĩ andũ mendete kũhũthĩra iria na managi mangĩ. No nginya ĩno nĩ ndarĩrĩ ciana ciĩtoro. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũhũthĩra iria rĩa mũtumia in bedroom matters. Ũgakora atĩ mũthuri ũcio akenagio nĩ mũtumia wake rĩrĩa mũtumia ũcio arakama iria akamũitĩrĩria ũthiũ na managi mangĩ ta mau. Koguo angĩkorwo we ndũrĩ mwana, tiga kũmakio nĩ mũrukĩ wa iria rĩrĩa iria rĩranungĩrĩra mwana, tondũ nĩ rĩrĩ wĩra warĩo. Ũguo ndauga nĩ ta cocaine, ĩteithagia mwana kũhona kana kũhorera, ĩyo ĩtagwo emotional connection. Na ũguo mwana amenyaga nyina na nyondo kũnunga iria. O mwana ũrĩa iria rĩmũnungagĩra tiguo rĩnungagĩra mwana ũngĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ inyuĩ to mũrĩ atumia mwanagĩa ciana nĩ mũgakĩongithia, ta thiĩ ũkoya kana ka mũtumia ũngĩ ũkuhĩrĩrie nyondo ciaku, ona wĩtue nĩ gũkongithia, ona agakarĩra, tondũ iria rĩaku rĩtikanunga ta rĩa nyina ũrĩa rĩnungaga. Na niho ngwendaga gũkwĩra atĩ ona ngui cigĩkorwo ciarĩte kwanyu cirĩ nyingĩ, kana kongaga ngui ĩrĩa yako. No thikũ ici cia thikũ ici nĩ mũtũrĩre no ũragĩthiĩ ũgĩcenjia, ndĩrona nginya rĩngĩ nyau ĩkĩonga ngui, na tũmaũndũ tũngĩ ta tũu, na harĩ ona gĩtũmi kĩa maũndũ ta mau makorwo makĩonekana. So iria nĩ very spiritual ya mwana. Ongithiai ciana cianyu, tigai ũtũrĩka kuga nyondo nĩ ciragwa. Nyondo hatirĩ kũgwa ciragwa. Angĩ njiguire makiuga atĩ nĩ mararama. Mũtirarama nĩ ũndũ wa mĩtĩ itũ. Ithuĩ tũkoragwo tũhana tripod,
no ndũgamedĩtire na mũtĩ wa gatatũ no ũrathiĩ ũgakora atĩ ona harĩa rĩu nyingĩ ndũranyitwo nĩkĩ nĩ toy iria mũrahũthĩra toy iria mũrona cikinyitwo gũkũ JKA mũrahũthĩra macini nginya tũtangĩhota gũ-compete hatirĩ hĩndĩ ũngĩkĩra macini thitima-inĩ harĩa ũcoke ũrenda compete na macini ĩyo na macini ĩyo ĩthondeketwo nyamũ iria mwĩrirwo Bible-inĩ they have emissions like donkeys na maũndũ mangĩ ta mau how can I compete with that no ithuĩ mũratũrigithia atĩ ũrathiĩ supermarket kũrĩha ũkĩrĩha kĩndũ ona mũtumia ũrigagwo remote ciake cininaga mahiga atĩa aroya energizer nĩhoire mahiga aragũra betri ici nini ta 20 kĩndũ nĩ toy ũkarora mũtumia ũcio kamenya ici ti cia remote tondũ ona remote yanina mahiga matanukagwo magathi na mbere so atumia na inyuĩ nĩ mũtũrigithĩtie ona ũngorwo mũrakĩhũthĩra toy ta mũtangĩhũthĩra tũrĩa tũnini twĩtagwo tũ bullet to twĩkuo no kĩguku kanini tondũ rĩu nginya toy iria mũrahũthĩra nĩ ciratũmakia tondũ tugaga Kenya kĩiti na nĩkĩo kĩigaga ũrakora mũtumia aikarĩire rũngũ arohakĩte maguta ha igũrũ rũngũ rũigana ngundi rĩu mũrauga atĩ haha atĩ mũtirenda gũciara atĩ na kũrĩa kĩanda nĩ gũkwarama kũrarama nĩ toy gũtirarama nĩ ũndũ wa ti ithuĩ tũraramia nĩ toy iria mũrahũthĩra mũkwenda mũgarũrĩre rĩu anyway hau tiho tũkĩrĩ so tume mwena ũcio wa nyondo nĩ ithambio ihakwo maguta nyondo citigũaga o ũguo bua ciana nĩ ciongithio iria rĩa manyina iria nĩ rĩũkaga na no ũguo mugaga thagama mwana rĩrĩa aciarwo nĩokaga na kĩndũ gĩgwĩtwo update gana vaccine yake natural na vaccine ĩyo yake natural akoragwo ethondekeire kũringana na nyina atĩ enda ya nyina nĩ amenyaga kĩrĩa akanyua agathondeka vaccine yake ĩkamĩnyuĩra nyondo-inĩ icio no tũtumia tũtũ twa thikũ ici tũtũ tũcirĩku-inĩ gaciara gatirenda kuongithia mwana karamũigagĩra iria harĩa fridge koguo vaccine yendaga kũigwo ĩ fresh we nĩ muonaga andũ makĩũrũra gũkũ makĩmorogera ciana na cia polio na tũmĩtũngi tũthiaga tũigĩte vaccine ĩ fresh koguo rĩrĩa wakamakaria kau wagaikia fridge nĩ woraga karia nĩkĩo ciana ciratinda na mamira so understand that children come with their own update ũrĩa updateaga thimũ yaku we atĩ anga nĩ yanina memory ũkamĩ update anga wĩ 5G ũmenye ona mwana nake updateaga vaccine cia thĩ ĩno through the milk so rekei ciana ciũke okay reke ciana cineo nyondo hũrai ciana na nyondo mwana ũkamũchũrũkia kĩnyondo ũkamũslap na gĩkĩ kĩngĩ akonga reke ciana ciũnge cikinyie mĩaka 4 kana wagĩciarĩra ũngĩ tondũ na inyuĩ mũtikĩhotaga gweterera rĩ mũranyitithania mũrĩkĩtie rĩ agagĩtunywo nĩ ũrĩa ũngĩ ũgĩciara agakĩeherera nyondo nĩngũiguĩte mwagweta kaũndũ ga CS na twambe twarie ũhoro wa CS tũrarie ũhoro wa surgery mwana wothe ũkĩte thĩ ĩno through CS ti gũciarwo aciarĩtwo ndakanauge nĩ aciarirwo ũrĩa mũndũ athiaga niĩ ndaciarirwo ndwaciarirwo we nĩkĩ tondũ ndwamoirwo mũtwe ũcio waku your head was not massaged through the birth canal nĩkĩo ĩtagwo birth canal nĩ mũtaro ndinauga mũtaro mwĩcirie ũguo no njiguaga mũkiuga mwanamke nĩ mũtaro ti ũguo mũtikanyite ũguo ndĩramĩta canal nĩ ũndũ wa harĩa Suez canal rĩ nĩ handũ hothe hageragĩra kĩndũ Suez yani handũ hothe hena maĩ na no hagere ta meri ship relationship koguo mũtikauga nĩ ndamũruma atĩ ndauga nĩ mũtaro ndĩrenda kũmũhe ngerekano mwana ataragwo nĩ aciarwo hagĩa na kĩndũ gĩtagwo hingĩire mbũri ndaigua cia gũtha kiugũ nĩ kũndirikania nĩ ngũcihingĩra o rĩu koguo mwana ataragwo nĩ aciarwo arĩkia kũmoywo you have to be massaged by the vaginal muscles in your mother's vagina atĩ no nginya ũmoywo mũtwe kũmoywo what you call the contraction rĩrĩa mũtumia ahĩkwo nĩ ruo akanjia kũgĩa na contraction nĩ tũrĩingĩra kĩrĩra kĩu ũrĩa ciataragwo ũrĩa mũtinda mũkĩrwo atĩ breathe no ũguo tiguo ciĩkagwo tondũ na nĩkĩo ndĩramwĩra mũmenye mũthome kĩrĩra kĩa ũciarithania we need our midwives back nĩkĩo mũraremwo nĩ gũtindĩka tondũ mũciarithania agĩrĩirwo nĩ gũtaima contraction ti kũhihia contraction cio ũrĩa mũndũ acithikagĩrĩria nĩ mwahota kũnjinũra mũnjũri icio ndamenyeire kũ kau reke ndige kũingĩra mũno into depth no mwana amoyagwo nĩ the vaginal muscles
The men in the house aria menderetini ino nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ ahenagia mũndũ ũkahenereria mũndũ ũkamwĩra akwĩra we rĩu haha nĩ hatuĩkire so mũno, I'm very so na wathigitha mũno especially ũngĩthaka na mũtwe mũno, nĩkĩo mendaga wĩingĩre kũrĩa thĩinĩ, tondũ ũngĩthakĩra haha shallow end mũno mũtingĩikara mũno, after 2 hours ũthiaga kũingĩra ũkaigua nĩ hahingĩkire nĩ hanyitanire nĩ hatuĩkire so ũkamũthaitha ũkamwĩra kĩreke nyingĩrie njikare tu thĩinĩ no hatirĩ ũndũ ngwĩka. Waingĩra kũu thĩinĩ rĩu ũgathakaga nake ũkamwĩra agũ squeeze na muscle ũkamwĩra tanomia ngana nayo ũgakĩihũria ongorwo ũrĩ na muscles akaigua kũu thĩinĩ gũkĩgatha. So I'm talking about those vaginal muscles. Koguo mwana ũyũ wa gũtarũrwo nyina nda akarutwo ataragwo ndanaciarwo, tũtaraga ũcio arutwo nda, we should not consider that child as born since that child has not been molded kana kũmoywo mũtwe nĩ the vaginal muscles. Vata wa kũmoywo mũtwe nĩ vaginal muscles nĩkĩ? What is the na nĩkĩo iguaga mwana endagwo oke na mũtwe ndakanjie na itina ngana na magũrũ, what you call breech position. Aciarithania nĩ moĩ kũgarũra ciana cienda, no inyuĩ mũtikĩũĩ to mũteng'eraga harĩa kiriniki ũgatwarĩra kanasi karaumĩra KMTC mwana, mũtumia gatinda na kũu gakĩnyua mavangi mako na kũu nĩ ka JKUAT, nĩ twana ha JKUAT twa KMTC tũgucagia vangi gũtũkĩra na ithuĩ tũhandaga, atĩ mũtumia karoka gakũhũrĩte ciara kaugaga atĩ 4 centimeters. Nĩ tucokie, let us go back to the spiritual aspect of childbirth. Nĩ tucokie igongona rĩrĩa rĩa iciarĩro rĩa mwana, tondũ hau no nginya mũraruta trauma atumia. Kamũrũki kauma na kũu kanyuĩte kane haha goka kanyuĩte kane, na ndiuga kane nĩ njũru, mũndũ enda kwĩrugĩra yake nĩ anyue yake, agokaga kũhũra finga nginya ndethambĩte moko atĩ she has not yet dilated. Ũcio no roka gũkũhũra finga auma kũ? Aumĩte na kuma kũnyua makonyagi. You see, the problems we are having is because we have taken the spiritual aspect of childbirth. Nĩ tuagwo nĩ gũcokia the sanctity of childbirth. Iciarĩro nĩ ngenagio mũno nĩ mumbui mũndũ gwĩtwo Njuku wa Kamau nĩ gũcokia na gũtinda akĩaria ũhoro wa kĩrĩra gĩa gaturi, atĩ nginya gaturi nĩ gathahaga harĩa ũraciarĩra, what you call a birthing stool. No inyuĩ mũtigĩthiaga, ona nĩ ndaciarirwo kĩrĩa mũtigeciria atĩ ona ndirĩ oho, na ndĩ wa Pumwani, ithuothe tũturanĩirwo, gaturi gaitũ gothe nĩ ga Pumwani, atumia aitũ othe a maitũ na acũcũ aitũ maugagĩra Pumwani, tondũ midwife nĩ ta yagĩthiĩte gathira. So every time you find yourself going through a CS atĩ wagĩa mwana na njĩra ya gũtarũrwo nda, wa mbere nĩkĩ kĩagwo nĩ gũita thakame thĩ? Nĩ mbũri tiwe we. Koguo wambe ũmenyaga magongona he andũ mahĩngĩcanire atĩ handũ ha mbũri ĩtuĩke nĩ ũraita thakame, we nĩ ũratarũrwo nda ta nyamũ ũrutwo mwana, tondũ ndũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo ũgĩciara. Kĩnyamũ gĩaku gĩtiraheo the privilege ya gũkorwo gĩkĩmoya mwana mũtwe, what you call head massage. Okay? Na rĩrĩa mwana araciarwo, it is a very beautiful moment, tondũ rikana mwana agĩkinyia gũkũ thĩ akoragwo etereirwo na ngemi, so it was a joyous moment. Atumia arĩa maciaragĩra mĩgũnda ndiũ kũrĩa mathire, waiguaga okaga mũciĩ na kana, tia gũthiĩte ngũĩ oka na kana, ona hatirĩ mũndũ mũteithirie, ũkarigwo atumia thikũ ici na nĩguo mahũthĩrire towe rĩ, nĩkĩ kĩratũma maremwo nĩ gũciara? Arĩa tene na matiarĩ na sex toys rĩ, nĩkĩ nĩ maciaraga? So when you see a woman going through a CS, spiritually akwenda gwakue, ndakwenda gwagĩe mwana ũcio, tondũ mwana bara mũno, either the mother or the child to die. Na nĩkĩo mwana ũyũ araregera nda, wĩigua atĩ ndarahingũka, atĩ arekĩrirwo epidural, arainducirwo tuku, arekĩrwo maĩ nĩkĩ na wĩna maĩ maku we? Ũrekĩrwo maĩ nĩ kuga atĩ ũrathiĩ ũrekĩrwo maĩ nĩgetha ũhĩkwo nĩ ruo, ndũikare mũciĩ nginya ũgaciara. But then I think these are the things that our women have makoretwo magĩkwo na tũka normalize. We are normalizing these things tarĩ maũndũ mega mũno. Mũtumia gũthiĩ kĩrĩtwo maĩ mekiha, tĩ ũkawĩkĩrwo maĩ haha, na kaũndũ gaka kangĩ atĩ nĩ ũretigĩra gũtindĩka na ũretiga gũtindĩka na thikũ ici mwĩkĩraga ngundi, ũretiga gũtindĩka mwana mũtwe wa kana
But most of your fetishes are feasting. Mutigathi ku Google feasting mauma nĩ njũmota kwĩngĩra harĩa Google mwanjie gwĩka feasting, mwanjie kuona managi mũtarĩ muone mũndũ ũrekĩrwo ngundi ekũnjĩtwo akahũragwo ngundi na kũrĩa ũguo ngundi wacoka athi kũgĩa mwana kũrĩa ndangĩhota gũtindĩka no ekĩragwo ngundi mũkamĩta feasting. So kĩrĩa kĩrarehe thĩna twatua kũgĩa ciana rĩ nĩ tondũ nĩ tweheretie ũngai when it comes to welcoming new spirits into this world. Rĩrĩa mwana aroka gũkũ, that is a new spirit that is coming to this world. And rĩrĩa tweheria ũngai igongona-inĩ rĩu rĩa iciarĩro, rĩrĩa twathahia gaturi na maũndũ mangĩ ta mau, maũndũ ma CS no magũthiĩ na mbere na kuoneka, kana ona ũkagĩa mwana, ũgakora tũnyondo twaku rĩu nyingĩ rĩ, iria tũtikoragwo, nĩ tuomire, nĩ tũthogithi, ũkageria gũtũthaitha, ũkageria kwĩrwo nyue thubu wapi. Na bado nĩ wega kũ-mention atĩ ũnene wa nyondo nene na tũnyondo tũnini ticio cideterminaga iria. Iria nĩ spiritual. Nĩkĩo igua tũkĩaria ũhoro wa milk flow, ĩtagwo flow. Ũkaigua mũtumia ũcio ndarĩ na flow ya iria. Ĩretwo flow nĩkĩ? Tondũ nĩ gũtherera. Atĩ mũndũ ũcio ndarathereria iria. Na handũ hothe hena flow nĩ haroka irathimo, handũ hau hatirĩ na irathimo there is no flow. Na ndinakiuga nyingĩ atĩ tondũ nĩ wanjĩra uga atĩ mũthaka ugire hau atĩ tondũ rĩu ningĩ ndirĩ na iria, ndirĩ na flow ya irathimo. Aca nĩ gũthoma tũrathoma. I don't want you to be biased. Ũthiĩ ũkiugaga nĩ wa mũthaka wauga. Nĩkĩo ndauga iria rĩa mwana rĩsymbolizaga muoyo, rĩgasymbolize fertility kana ũciari na wĩingĩ, ũtonga, abundance. Tondũ nĩyo kĩ? Nĩyo ĩra-sustain muoyo wa mwana ũrĩa wa mbere. It is the symbol of nurturance or what you call metuneta. Gĩkĩ nĩ kĩrĩra gĩa kũrĩa Egypt, especially mwana wa mbere. Na bado iria nĩrĩo rĩ-symbolizaga atĩ mũtumia ũcio nĩ aingĩra motherhood. Ndũngĩtwĩra nĩ waingĩra motherhood na ndũrĩ iria. Motherhood nĩ iria. Na ndaria ũhoro wa ũrĩa iria rĩnungaga, na ũgathiĩ wĩre ndagĩtarĩ ũgĩkaigua wĩna iria rĩranunga, mũrukĩ ũtarĩ wa kawaida, tondũ mũgĩthiaga kwĩ ndagĩtarĩ, mũndũ athiaga akera ndagĩtarĩ iria rĩakwa rĩranunga rĩhana, nĩ akũmenya. Oguo nĩ no ti tũtagĩtarĩ tũtũ twa KMTC, rĩu ngwĩciria nĩ ũgũteithĩka. Ngwĩciria no ũcaririe mũciarithania no ũngĩgũteithia ũhoro wa kũnunga iria. Mwarĩrie ũhoro wa CS, mwarie ũhoro wa nyondo. Mumbui nĩ kĩĩ kĩngĩ ndigĩte? Ritho TV. Nĩ thayũ tũthiĩte wega tuma ũhoro wa tũraria gaku, tuma ũhoro wa nyondo tũka ũhoro wa iria yani. Nĩ baby shower, nĩ ndaigua nĩ baby shower, nĩ ndona comment nĩ baby shower. Sarah auga atĩ iria rĩake rĩtinungaga. Sarah ndũngĩigua iria rĩaku rĩkĩnunga. Iria ndauga rĩnungaga he mwana nĩwe ũmenyaga ũrĩa iria rĩranunga, no nĩ harĩ arĩa matororokagia ũkaigua rĩkĩnunga. We ongorwo Sarah iria rĩaku rĩtinungaga no sawa. Nĩ baby shower. Nyonire kamũndũ gaka mwĩtaga mulamwa, tiga mũgetaga mulamwa, ndĩkonire TikTok, gekĩrĩtwo nyororo ngingo mamĩgathĩ na gacirĩku-inĩ ka brown, kairĩtu kwanza gatarĩte kahĩnju mũno. Ũcio na ndiũa ũyũ ena nda nene gũkĩra ũrĩa ena, rĩu ũcio nĩ thĩna already. Tũtue mata mau tondũ mũndũ akĩonagĩra kũnene. Rĩu mau mũndũ egũtuĩka mũndũ maũndũ mangĩ ona nginya. Rĩu ũcio nĩ thĩna. Ndĩkonire ũguo ndauga oh shit, mulamwa. Nĩkĩĩ gĩkĩ rĩu warehe TikTok rĩu ma? TikTok na maitho nĩguo me maingĩ. Wanĩka kairĩtu gaka gaku na iguo nginya gacekehete haha ciande. Kau na ndigwĩciria mulamwa nĩ agakomagĩra ciande tondũ no agatũrire ciande. Ngwĩciria nĩko kamũikaragĩra. Nĩ ndĩmuonire na magakĩhũra mbica ici mũciĩtaga baby shower, nda yothe ĩnja. Ona niĩ ndahũrĩtwo rĩrĩa itarĩ hakiri twĩna Mũnjirũ, na okorwo nĩ gũkoragwo mbica ya Mũnjirũ nda yothe ĩnja na tũratũ, na niĩ ndiarĩ cati, tugaga nĩ kũgemia twagemagia. Tuonete tũrĩ andũ ajanja mũno, nĩ gũkĩrũmĩrĩra mathĩ ĩno, tuonete tũrĩ ũgĩ, tukĩhũrwo mbica twathiĩte baby shoot. No Mũnjirũ no erwo nĩ wa mbere kũgwatia
ni uturika ina nyingĩ runeni wa mbere ũgĩtua mata kĩrĩa now nĩ kũrigwo no twagĩire hakiri rĩu. Baby shower rĩ, rĩrĩa mũtumia oha nda rĩ, keyword kuoha nda, nĩ kuoha oha nda. Oha nda nĩkĩ? Tondũ ona mũtumia ũtaranyitia nda, mwanagwa mũtumia ũrerwo atĩ athi ekĩrwo rũtumo, agatumwo ĩkohwo rũu na rũtumo na nja, na akerwo eke kĩndũ gĩtagwo bed rest, atĩ ndakarutage wĩra mũritũ nĩgetha ahote kũnyitĩrĩra nda ĩyo. Keyword kuoha nda. Kuoha nĩ kũ-bind, that which is bound in heaven it shall also be bound down here, na managi mangĩ ta mau. Kuoha nda rĩ, nĩgetha akohoka, ũkaigua nĩ akohoka. Koguo hena kuoha na kuohoka. Koguo haha hena kĩoho, hena kũ-bind, hena witchcraft, hena magic, beautiful witchcraft, beautiful magic. No rĩu ĩno warora ĩ, wona atĩrĩrĩ, we rĩ, wenda gũtuonia we tue warĩ Bible-inĩ. Bible-inĩ he mũndũ warutaga agaita thĩ na agĩkĩonio ũrĩa onirio nĩ Ngai. Ngai nake arĩ, Ngai nĩ ndũrĩka, nĩendete mũno. Rĩu we wenda gũtuonia atĩ we ndũitaga thĩ, koguo no nginya mũhũrwo cia baby shower mbica na andũ moke makĩone mwana, makĩone waganu waku harĩa ũkinyĩte. Wenda kuonia andũ we nĩwe ũtakomaga o mathiĩ toro. And shout out ũrĩa ũkũng'orotaga, shout out to whoever yarikana no gũtwaragĩria na mũndũ ũkũng'orotaga. Ũcio nĩ wĩra mwega mũno. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkomia ũguo, agakoma ng'orotage atĩ we ona wĩ live, na ũngĩkorwo ũkĩaria na nyaki ya mbũri ndaraigua tondũ nĩ wambire waruta wĩra mwega mwena ũcio. Shout out to that great man. Mũndũ nĩ aheagwo congratulations harĩa aruta wĩra mwega. Ũcio nĩ wĩra mũtheru. Ithuĩ tũrũmagĩrĩra mweri, koguo nĩ tũramenya thikũ nĩ njega, nĩ wĩra ũkũrutĩtwo mwega. We follow the moon. Wana ũgwĩre ũmũthĩ mweri kũrĩa ũrĩ, koguo nĩ tũramenya ũmũthĩ nĩ mweri 10. It is the 10th moon day. Mweri wĩ magũrũ, wĩ Pisces, koguo no nginya gũngĩthire ũguo. 10 nĩ kwanjĩrĩria nĩ maru. Okay? Mweri uma maru-inĩ, the 10th day, na mweri wĩ magũrũ Pisces. Koguo Gakuo, big up man, big up to Gakuo. So baby shower rĩrĩa mwana mũtumia oha nda rĩ, mwana ũcio ũkoragwo nda yake rĩ, tũtikoragwo tũmenyete no woka. Nĩkĩo mũgĩkũyũ mwana akĩgĩa gũtũragia no woka, tũtikoragwo tũmenyete nĩ roho ũrĩkũ ũcio waingĩra hau thĩ. Nĩkĩo wonaga mwana rĩrĩa aciarwo atagũthiĩ atarĩ muoyo, birth certificate ihũragio still birth. Still birth nĩ kuuga atĩa kĩndũ kĩu gĩtirathiĩ. Na nda ĩyo ĩngiuma, mwana ũcio ndetagwo a baby kana a small baby, etagwo fetus. Etagwo fetus nĩkĩ? Tondũ ti mwana kana ĩna mĩeri ĩna. That is not a child, it is a fetus. Mwana atuĩkaga mwana rĩrĩa aciarwo, ahuhia mĩhũmũ. Rĩrĩa woka thĩ ĩno kĩndũ kĩa mbere wĩkaga ti kũhũmũka. Kĩndũ kĩa mbere wĩkaga nĩ kũhuhia kana kũhihia kana inhale, tondũ thĩ ĩno nĩ ya kwamũkĩra. So you come to this world to receive. So rĩrĩa ahuhia ũkaigua makiuga atĩ arĩa mathomaga Gĩkũnjũ maugaga atĩ Ngai akĩmũhe mĩhũmũ. Koguo mĩhũmũ ĩno, rĩera rĩrĩ rĩ gũkũ thĩ, wĩiguaga tũkĩaria ũhoro wa kuoherwo rĩera, muohorere rĩera. Koguo rĩera rĩrĩ rĩ gũkũ nĩrĩo roho. This in the beginning was the word. Nĩguo tugaga. Ngai akĩũmba mũndũ. Ũtombĩte mũndũ no nginya wambe ũmwĩcirie. Na gwĩciria nĩkuo tugaga nĩ the word. Meciria. Koguo ndeno rĩ, kĩrĩa gĩgaciarwo gũkũ rĩ, nĩ meciria marĩa magakorwo me maithe na nyina. The thought of the father and the feeling of the mother. Thought hermeneutics Gĩkũyũ, na nyina maitũ mũmbi mother tĩri o ũrĩa ũrenda kũmwĩta. Koguo mbica ici mwateng'era kũhũra rĩa baby shower rĩ, kĩrĩa gĩgaciarwo rĩu harĩa ti ũrĩa mũheani mbegũ ĩrĩa yaheanire, aca. Nĩ meciria marĩa mũgakorwo mũthugundĩte arĩa maratinda makĩona nda ĩyo, atĩ rĩrĩa mwana ũcio agatindĩkwo nĩ nyina aciarwo thĩ ĩno, akĩhuhia rĩa mbere rĩera rĩrĩa akahuhia, rĩera rĩrĩa mũmuoheire,
kana mukamugeka akihuhia riera riu nirio rigathondeka kiria riu gigaciarwo mucii uria ukaigua atiriri tamenya maragire kana gatamahana hai ukaigua mwana wa hana nyina no kai ai nyara aturithia mwana wa hana ithe no ni akira muno na igua ithe mwaria kana ukaigua mucio no aciarwo mwana mwana ucio ukite akamanyarira amaninira indo ciao ciothe ahe nyina murimu wa ngoro na ithe uyu mwana ni mokire kumoraga niki tondu wa mugambo geko wiru meciria keyword meciria na meigwi ma andu aria monaga ihu riu riria ria trendaga Facebook kana TikTok kana kuria ria trendaga. So on a spiritual level ti wega kwiganithia no ohete nda ona ungihote mihumbire mihithe ona mwana uyu wacia na haha ni wega muno no twekaga ni kwaria kaundu gaka wona wagia mwana waku eri mwana waku ndakonwo ni andu kwa munjiru haha ni angiamwira nyambura aciarwo aikarire mieri 3 atari onwo ni mundu external tiga nyina munjiru maramu wakwa toni ni akiambite guka kumuteithia maundu that is my sister in law na my mom in law nyaciara andu atatu for 3 months atumia maturaga turenda guka kuona mwana makero ithe arugire mutigoke mauga mwana ithe arugire mutigoke nginya ndi ya ithe akauga mugoka niguo mugoka kuona mwana so strange eyes ciambere kumuona no ndakigite ona ni ndamuhurite mbica na ngatumira sister yakwa ndiari hakiri hindi iyo na ina twakiri tunini muno no menyerai kumenyera ciana cianyu muno hide your children especially they no turi na tiga no ria andu matanginyita haria turi na haria turorete the next 20 years twina ngomi nyingi muno cocokete guku twina maroho maingi muno macokete thino marahinguriirwo ni andu matakumenya manage ange magikogo matakumenya ni ugo wana kumareka tutiruta magongona mweri wa mugwanja no marawumira kalenda ya muthungu na matui mweri wa mugwanja turumagira mweri wa mugwanja wa mweri magongona ni turacokirie maroho maingi muno guku matagwo ni gukorwo me guku na maroho mauru mokaga na njira yo matagetaga mahuta mau ndimete mahu magatagete handu ta hau ati mwana ucio yuka guciarwo mugiciria mwana ni wanyu muraciarire nyue mukarehe nyumba kindu mutoi nima ni murikio na ni kana ito ni karakionga haha tu turakunyangwo tukionga nyondo ati urakarora gakuga kuruma nyondo no gakunyangire ona karaye kuruma nyondo niki na ndirakiuga kau ni tiga guku warehire ucio ukuga ni arumo nyondo no ngerekano ndiraheana so ni turacokia maroho maingi muno guku na the best way for spirits to be born into this world is through human beings through mahumau manyu muthungu agoka na ndimenya kaundu karia ndiri ndona uri muria twenaguo mundu mwiru tondu ona muthungu ndonanagia ihu riake baby shower ici muthungu ohanda na ndiramenya kile tumite mundu mwiru akige uguo tondu muthungu ohanda aciaragira kwao athungu ingi maciaragira muci methaga family doctor nikio igua muthungu ni ari family doctor wiguaga this family doctor has delivered all my children ati ciana ciake inya ithano ciothe aciarithitio ni muciarithanio umwe no cianyuka kamwe wagirire gikuyu thibitari sister gake ongigirirwo pumwani agahendio nginyi wathiite Thika ngokigwa kwina thibitari njega muno ya masista Thika ugithio kigera Thika gakana nako gitwangana gukwanga Bomas itagwo atia Senti Hoteven wena gukura ngata so nitutukanitie maundu maingi muno twiciritie twina hakiri nyingi muno namo macungiriro makwaga hakiri uguo twagita hakiri no murakiona utongoria mutire ni mwiroragire muraurana ciondo mukagia nginya debate haha ati nginya ndu ni atuika nyingi nikirira ati mundu meri niki mauranaga it should not even get to that point kana aramwaura njohi kana aramwaura kiondo tuteo ni gukinya that point ni aurwo ni atumia ari angi tutige nginya kwa jeru ati turathureka twena hakiri muno riu asa no agati njohi auragwo ni let's stop being stupid
aitwa mwenda gutetera ucio mureta kingpin na mutige kaundu gaka gutuika twekira brown ni watuika mugikuyu wikira brown tu gutuika mugikuyu kana gukorwo wina ngugutu ugikuyu ni unduire na unduire ni ungai na ungai nduri dini na nduri mihirega kenda na nduri kiama na nduri kiama kia maheni na nduri uirigo ona omwe ni ungai as above so below uria nyamu ciikaga niguo nayo wikaga uria iguru rirathana niguo naguo gukuthi urathana ndigwiciria na kaundu kangi ingiongerera no korwo hena kiuria nyambe pause hanini murie kiuria ngunywa mai mahiu haha njikarite haha mai mahiu rĩu atari na rita ĩmwe ngĩhingĩra mbũri morie kiuria nyambe ngĩtue mata atumia nĩo meragwo mathuguma wa kĩhũyũ ithuĩ twĩragwo nĩ gũtua mata no morie kiuria haya kumbe nĩ thayo mumbui witũ nĩ njũĩ ũmũthĩ hena andũ mekũrara matũ mao marakĩte na no njage gwĩka ũndũ wa bata mũno tũngĩaga kũrecognize mũthamaki wĩ gũkũ na niĩ nĩ nguga na nĩ nguga rĩu raini ĩyo rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karanja nĩ gũkinya akinyaga aya nĩo andũ arĩa maheanaga kĩndũ ndĩmeraga niĩ ona ndinyitanagio naki heagwo na ngacokererwo. Karanja Thayo gĩtungati njũĩ iguĩte maũndũ ma spirituality ũrahũrĩra ngita mũhuko. Ndathikĩrĩria njega mũno harĩ ũhoro wa lunar calendar no ndinakorera nderetio ndakorera njega akĩaria ona ndinaigua ciũria no ndaigua cokia cigana ũna marĩa kũiguĩte ma baby shower na kũrĩa kũngĩ. Ndakĩongerere mbũgũ thĩinĩ wa nderetio ya Njenga kamũira tuonete mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria haha ũguo wakorwo na kĩũria hau request ndũgatinde ũkĩandĩka request andũ aya me haha othe no tũmaikũrũkie ũguo na ndinauga mũthiĩ tũtigie Njenga na tũtigie Karanja nĩ tondũ rĩu kĩrĩa kĩrario niĩ haha ngwĩciria no gũkũna rũkũtu ona niĩ ndĩ kĩrathi by the way ndĩna gacani tondũ kĩrĩa kĩaragio nĩ athuri aya hakinya haha ũguo rĩ nĩkĩndigicaga mũno ũguo ũrĩa Karanja ongerera mbũgũ ĩyo kamũira ciũria ciũkĩte ũguo kamũira Njenga agĩkundĩte maĩ tũthiĩte ũguo. Kĩnyongere hanini Njenga nĩaria maũndũ maingĩ mũno ũrĩa wĩgiĩ ihu kana kuoha nda kana kuonga iria mangĩ maingĩ na mothe niĩ hakwa maheaga classification ngameta kĩndũ gĩtagwo cosmic order that the cosmos nĩ order na njata nĩ order ya mwĩkĩre wa maũndũ as above so is below na tũgakĩũrania atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ nĩ understandĩte space yake thĩinĩ wa cosmic order. The cosmos has an order. Ũngĩhanda mbembe ndũngĩgetha mboco nĩkĩ gĩtũmaga wahanda mbembe wage kũgetha mboco kana wahanda kĩgwa wage kũgetha biribiri tondũ thĩ ĩno nĩ ĩkoragwo na order na consciousness the source. Ndakũrikĩra mũno kĩrĩa-inĩ kĩa njata no ndigũthiĩ mũno tondũ nginya ũrĩa mũndũ arũgamaga agathiĩ nyamũ ĩgathiĩ na magũrũ mana nĩ atĩ ũngĩrenga guoko nĩweherera order ya cosmos no rĩmwe nĩ gũteng'era na ũhũre kona ngui ĩngĩrengwo mũting'oe no rĩmwe nĩ kũhũra kona ĩhũraga kona ĩkagwa tondũ mwĩrĩ wa mũndũ wĩ designed na cosmic order ĩno na ku understand cosmic order nĩ ku understand nature. Mũtĩ ndũthiaga harĩa wakũra nĩho wakũrĩra nyoni cia rĩera-inĩ ciũmbũkaga augire ũhoro wa mwana kuonga gũtirĩ mwana ũthomithagio kuonga abataraga gwĩkĩrwo rũnyondo kanua ekĩrwo rũnyondo kanua
nĩ kũmenya kuonga atio wa muonia tondũ na mwĩra ũrĩa gwĩka no mwĩkĩre kanua nĩ ekũhota kuonga na ti kũrũma kana kũrĩa nyondo ĩyo ũrĩ kũmĩonga.